maundu turenda kwaririria rucini ruru undu wa mbere turenda kwaririria ni gutuika atiriri kiumia giki ri mutongoria wa bururi ni arari haria Strathmore Business School na araragiriria andu megwitwo aria makoragwo mena ma SMEs ageria guthie guthoma athikiriria andu acio the mari ari athie arora speech yake akiuga ona ndingihota guthoma speech ino ni tondu maundu maria mandikitwo thiini wa speech ino ni shameful kana ni maundu ma kumurehera giconoko ni tondu ti maundu mama ni tondu ni maronania ati thirikari ni irahenania kana thirikari ni remetwo ni guthaitira andu na njira iria yagiriire andu aria makoragwo mena SMEs no riri undu ucio to thiini wa to andu aria mena SMEs maraigua magoithitio ni thirikari andu ange maraigua magoithitio muno ni thirikari na kindu gigwitwo jeshi kiuria ni atiriri jeshi ni yaumirire igithie iki na tukirwo ni mutongoria wa bururi woi jeshi mutikana ngoithie na tujamugoithirie riu ri kiuria ni atiriri mundu mwithe thiini wa Kenya muthenya wa umuthire ni araigua agiteithika ni uria thirikari muthenya wa umuthi irathie na mbere na gutabania maundu mayo wewe ta mundu mwithire ni uraigua agiteithika ni maundu maria marathie na mbere thiini wa thirikari tuhurire thimu kifugo mugwanja inya kifugo igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kifugo mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu turi oro hau ni tuguthurima kana gitumi gia gukorwo ati cabinet kuringana na uria Uhuru arauga ati othe mahana ta mathaite matiraruta wira uria na njira iria yagiriire gitumi kimwe ni gukorwo ati gutire moyuthi ono omwe thiini wa cabinet na ndukanjire uhoro wa mundu gwitwo Echesa ni akiritie miaka 40 na kindu no cio ona korwo na miaka 30 ucio ti moyuthi tikumwenda hatumutaki etwanjiriria haha kwaga yuthi thiini wa cabinet no hakorwo kwa gukorwo ati gitumi kimwe gia ni tuiguite muno uhoro wa creativity ya cabinet tukaigua atiriri mundu wathikiriria kundu ta treasury njira iria marahuthira cia kugeria kurogota mbeca there is a lot of lack of creativity thiini wa cabinet kwaga njamba njithe thiini wa cabinet bwana speaker no ukorwo gucungiriirie ugondereru uguta na kwaga uigiririki no kinyaru wa uruti wira kiu ni kiuria tricky tondu kiuria kiu no iko kina nja igiri no iko kina nja yes na no iko kina no njuge wa mbere ni ndireciria gitumi kiria gitumite cabinet itu ikorwo itari creative na itari innovative wa mbere gutingituika ni tondu wa gukorwo gutari na yuthi ni gukorwo gutari na atumia ni gukorwo gutari na athuri kana ni gukorwo gutari na kirathio ro giothe kia andu tondu innovation na creativity ndiri thiini wa miaka thiini wa meciria ni ndireciria thina uria munene muno twinaguo thiini wa cabinet itu na to cabinet thiini wa bururi witu ni tondu wa mentality ira twina na attitude ira andu makoretwo menayo wa mbere ukona na ni turonire ki demonstrate wega ni attitude ya president uria araugire speech ino ndi nayo gutiro ndu ira connect na maundu maria ndiraigua na maria ndirona tondu mwananchi wa kawaida mathina maria arathira through mundu ro andika speech ari kuria State House kana ministry iri andika speech mundu ucio ikarite guku Nairobi dara connect na maundu maria mari on the ground na onakorwo ni ara connect na maundu macio mari on the ground ni mundu wiganiire thiini wa meciria make ena kindu gitagwo conformity ni conformete na systems ni mundu rakora systems ura ithiaga na akiagetekera kuingira thiini wa system icio akarega gukorwo ena meciria maracanjamuka mena ka revolution ka muthemba ka kugeria ku introduce ka kurehe maundu meru thiini wa uria thirikari iranagwo mundu akona bureaucracy kana mitaratara na mifango ya thirikari uria koragwo ihana agetekera o guikara mifango-ini ona mitaratara-ini iyo akarega kurehe meciria meru maria arokire namo thiini wa mwikira wa maundu wa cabinet kana thiini wa mwikira wa maundu wa thirikari na ni tondu woguo kona ministers aingi matirakorwo mari in touch ukona mwananchi wa kawaida tariu akone minister wa trade na akiri mwero riu na ndirenda kwihoka nikio aragicenjirio tondu rio kiri ho riu arari governor na more often than not governor ni mundu urari mashinani koguo ni mundu ura interactate na nginya small traders ni mundu hiyo ukimenya mathina ma andu anini na biashara nini kuria thi ngakihoka nake agiuka thiini wa cabinet de conform onoria cabinet kana uria colleagues yake mahana na uria maikarite ni egwiciria na mwiciria ungi mukiru no kona thiini ona tukoretwo twinaguo ni ati cabinet ministers agenage na ni urakiona riu ariu agitwarwo igoti-ini maingira thiini wa cabinet meciria mao na methugunda mao maingi ni ura mangihota guthondeka
kimanjika kia mbeca cia gwiteithia oene koguo kona mundu maita maingi arageria kurora kuria kwiko kwina mitaratara iria ingemuteithia ta mundu binafsi ntondu wa maisha make ma rucio akaga gukorwo ena meciria makiria magwiciria uria tungi solve maundu maria magumeire mundu wa kawaida wa Kenya. No niguo president aramera no nginya mucenjie mwiciririe wanyu na no nginya mwehere mawabicini muthie ground mu interact na andu mumenye thina uria uriho. Nevertheless no njuge cabinet ni yagi gukorwo ri balanced ikorwo ina andu akuma age groups ciothe ni agikorwo ina anakethi ni agikorwo ina iritu ethi ni agikorwo ina atumia na athuri nigetha ikorwo ri balance nigetha ona maundu maria marathi na mbere tha ici maundu ma kiriu na andu akiriu na aria mari na mwiciriria wa kiriu ona makorwo mari thiini wa cabinet iyo nigetha makonaga kana ukagia na innovation njeru tiga maundu maria makoretwo magithi na mbere to tarugu technology ira yukite tha ici no mihuthire ucenjie mwikire wa maundu na njira nene nginya munganiri wa igoti kuhuthira technology ni ugucenjia maundu maingi muno maria makoretwo magithi na mbere o ati interaction nginyagia ya systems kana interaction ya KRA na mundu wa kawaida ikorwe githie the makiria ningi no tuhuthire technology no ku expand tax bracket uguo kugwetete okauga ati a very small percentage ya Kenya no marihaga igoti aya ngeingi matirihaga riu no tuhuthire mwiciririe mweru nigetha 90% ya Kenya mariha igoti no na igoti rirarihwo ri ricokio thi no mwiciririe mweru kweri tukugia na andu na andu kiria na andu akuru ni undu ucio ni ukuhaneka reke nyambe ngwira atiriri ndira go emphasize more on age ndira go emphasize more on the leadership and mentality mentality and mindset ni taru assembly ito yake abu we almost 60% are below that 5 below 40 years na no nyende ku challenge ni agenda rikio twotete go push ya young people no anyita na to gwakwa tiga no githumo ndronie kwina thuri kuria ni thiete county iria nyingi county nyingi assemblies ona bunge national ni cia youth but there is a great disconnect between reality perception and reality kwina great disconnect muno tari reke go example njega iro tukoi ni dra WhatsApp group ona ya kwina mauthoni wititwo maingi muno ni WhatsApp group yakwa ina mauthoni maingi muno ndatuma ngiri ni ratwikire discussion yake WhatsApp group iyo mbeca iria ndatuma ni mbeca nini muno kwa MCA no anyita iyo ni the mentality ya Wanjiko ATM no anyita koguo no guti mundu ukuria tiri na no nyende nginya bwana speaker akaruga mauge tiriri hena gutiri mundu wa ku judge ne birire thondekete aspana utiga no clip imwe drona ikiurura muno njega muno ya mubunge itagwo Judy Jomo ira ra discussagi andu igere twinao leadership and the expectations are disconnect tukauga atia as per now only less people are paying tax togauga no tuti na new mindset ya thinking ati ni data MCA wa witeithie ni ati ucio mweru ndenda kurehe witeithie Wanjiko ena na eo by the leadership is reflections of the citizens uria urona Wanjiko wagika guku thi tondu leaders matagura kuma kwi Wanjiko aingira kuria nginya eta ina mindset iyo agucoka uria ki na nikio iguaga andu ingi makiuga atiri mundu uyu ari mwega muno no aingira kuria ni acenji no ti gucenjia acenjirie ni expectation yakwa tota commit tondu uria urenda meet urenda kuga cabinet expectations itu cia cabinet ci iguru muno gukira uria mangihota go perform yes like no mahote go perform taru ndirire mundu ungetiriri aranjuria no enda kumenya uria twikite ndamwira atiri ni uri wa finance bill ke uria tax yake tumakaga ndamuria ni uri wathi kwika public participation twikaga na ukukura youth nyingi matiri kuo kana kwanyu ni mokaga ukakora aigi mathiukaga no mundu arakuga ati ni kwenda kumenya finance cia kwa ciratumika ate no amurie ate igwetaka public participation ya finance ni uri wa download ginya finance bill act ya Kiambu wone uri huana kana national wone uri huana kau ndaenda kumunogia so ndenda kuga atia like atume kuma the age to the leadership mentality iria twinayo ni hakwa guga tondu ni ndi mutongoria wa youth ri and what I believe ni ati matters of the youth they have to be discussed by the youth niki
because tutingĩkorwo atĩ mũndũ wa mĩaka 60 no discuss maũndũ ma youth, it will completely fail. Tondũ ũkoraga mũndũ ũcio rĩ ndarĩ na mindset ya youth. Utani demo youth tha ici tiguo nĩ njĩ mathĩna marĩa youth irahatũkia because we interact with them. Andũ acio nĩo tũtindaga nao most of the 90% of my time ndindaga na youth wenzangu, na rĩu ndũkĩaria ũguo nĩũmenyaga ũcio youth irahatũkia thĩna ũyũ. Koguo nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya the problems iyo youth irahatũkĩra. No mũndũ ũcio wa mĩaka 60 rĩ arĩ interact na youth thaa cigana maita maingĩ ena andũ a mĩaka yake. Koguo ndagũkorwo akĩhota kũmenya mathĩna marĩa youth irahatũkĩra at that time. Okorwo we mindset yake aria na youth nĩ kũmakũma kũgwate gũtirĩ ũndũ. Koguo mindset yake maũndũ maya mahatũkagĩra hingo marĩa youth nĩ maracia no mo youth irahatũkĩra na maũndũ nĩ macenjirie. No problem ĩtĩrĩ nene nĩ atĩrĩrĩ youth thĩna ũkoragwo nĩ ũrĩigua atĩrĩ kwĩna youth leaders right now ĩtigu aingĩ mũno no matira advocate for the youth leadership. Kĩarĩ ingĩwa nĩ rĩrĩ even tukihega youth kanya kau ga gutongoria bururi ka kuheo nginya ta ministry rĩ because we are 75% na no ngeto tweke involved nigetha twigue twi involved in the government. Ebu turori atiriri ni mo youth uri kucio turahe wira uyu not just in the youth. That is the biggest problem we have. Tondu gakora atiriri okay president ni akwa appoint youth ta ministry togoragwo kwina Achesa Nation ni tumuregete no riri Achesa rĩ tondu ni aturia rĩ youth leadership ni tondu ni kana ni araihu gabere ni advocate kama maundu ma youth ukoraga mundu turahe wira wa youth kana mundu tukwa appoint nigetha represent youth ri who is he does he advocate for the youth leadership kana mundu wigete ho ni mundu fulani tondu kwa ginya thaici nomination ya shikagwo ginya bunge no the National Assembly, the Senate kana ginya the county assemblies ukoraga ni kuraheo youth aingĩ muno nomination no youth ucio ukoragwo atiriri ucio mu youth ri tuge ni mwana kana ni muyitu no muyitu ucio ri tate aheo tondu ni advocate kama maundu ma youth aheo tondu either ni makona ora tanaga wana fulani makona ora tana MP fulani koguo ona mu youth akinya kuri aguthio gukia na ndaguthi ku advocate for the youth leadership. Wakora andu aya magĩgũkorwo makĩheo nomination icio andu aya magĩgũkorwo makĩheo ministry cia youth matiheo kanya kau tondu nĩ ũkoragwo nginya the county government leadership kana the national leadership nĩ maretigira andu acio tondu nĩ moya andu acio ti andu a gũthiĩ gũkira andu acio nĩ andu magũthiĩ ku advocate maũndũ ma youth nĩ andu magũtetera youth koguo moyaga tu mo youth in youth ũgathiĩ ũkaigua hau no ndũĩ maũndũ ma youth you are just there for the sake of it and you represent youth. So we need to know which is this youth we are sending to represent us. Kuringana na uria thirikari ihana thaa ici bwana Mheshimiwa Kagucia we ukirora ri na kuringana na uria maundu thiini wa bururi marathie ri ni ukuona ta muyuthi kana mundu mwithi thaa ici ri hena mwihoko wake ni turateithika ithuĩ twĩ ta andu ethi na uria thirikari ihana kana no guthii turathi na mbere na kuhotomia andu ethi. Wa mbere njuge kwina hope tondu anyway nie tondu as a speaker kuria thiini wa county ya Nyeri ndiraga ngona ayuthi aria twina wale nominated thiini wa bunge ya Nyeri na ngona hindi ciothe miswada yothe Mheshimiwa igithi kuhitukio thiini wa bunge ya Nyeri ni ona makigeria muno kurora ni aspect iriko ya youth iraingira hau na hindi ciothe tukidiscuss miswada ni nyonaga muno makiuria kana makiuga tariu ni turari na muswada turari naguo wiki ino motion irarehetwo ni Mheshimiwa wa kura wa Magana etagwo Mheshimiwa Sebastian Theuri urare wa County county government yambiririe machine cia guthondeka bricks thiini wa county yothe na ngona akoneta mujumbe urugamirire youth ku etagwo Mheshimiwa Patrick Mutahi ukona ni ena undu ucio muno wa gukorwo agi support motion iyo muno ndirigu ndamuthikiriria muno ngaigua ni arauga riu hani turona youth ni meguteithika na ona miswandira ndirona makirehe ndirakorere very very friendly to the youth na koguo utongoria wa youth wina hope tondu agikorwo andu tacio macaguritwo thiini wa bunge ni maroka mena urge ya go campaign kana kutindika maundu ma youth is a positive thing no joke juge thiini wa bururi uri wothe na nginya ma counties maitu thiini ora munene twina guo muno na neho kirigiriro kirakorwo gigithie thi muno ni tondu wa gukorwo ati andu aingi ethi matire na opportunities cia mawira na unfortunately tiati tutingikorwo na mawira thiini wa bururi no ni tondu wa mwiciririo ria twina guo bado thiini wa bururi witu na niho turauga ati no nginyagia mindset ecenjie uria tura approach maundu ma bururi tariu uguo president ni aririo wa the big four na one of the big four ni manufacturing but tiganu andu gucigweta thiini wa ma speech mao na kwaria thiini wa public rallies uhoro wa the big four ati no support ukona on the ground ti andu aingi marekirira uhoro ucio wa big four na njira iria yagirire tondu akoni ni uhoro ta wa manufacturing by now kila tuko tukiona ni booming industries kundu guothe na investment ino ya technical training ikorwe kinene hamakiria then nayo industries ikorwe ikiongererwo thiini wa bururi na
of course president ni akiugire horo wa import riu tore rakiugaga horo wa gutuika ati thamaki ni irareho kuma China na mauta macio guo. In the first place thirikari yakorwo igithondeka policies na acts of parliament iragiriria import gukorwo igioka na njira iroka nigetha thiini wa bururi tuhote gukorwo tukika manufacturing nene. Tariu imagine horo wa maundu mangi na mangi tureka tariu tugathondekerwo barabara ni andu megwitwo China na gwiciria no argument tere ya mundu gwitwo Jomo ara project kana ni nyonete gisakuretwo muno na ndimithikiriirie ugakora twina China magagiaka barabara na mbeca makombete ku tukombete mbeca China na andu maroka kuruta wira ucio gukuri no andu a China nginya gutwara marori no andu a China na mundu waka barabara no mu China na mbeca tukombetio ku na mbeca cio irarutwo account yo ku China igatoro ya mundu ucio ungi ku China. Andu agoku gwitu nao ukona hau ni morirwo tiga no barabara twatigwo nayo na thiri ri gutire na employment na circulation ya mbeca yekeka thiini wa bururi. Koguo ni tukubatara kurora horo wa youth na njira ndikarikeru gukira tu just issue of participation. It's important goko participate thiini wa leadership. It's very very important, but one of the things that tukubatara gutwika ni gucenjia meciria maitu ni ata tukuhota gu create employment. Hindi ciothe akwa kuri nginyagia license urathi kuheo ni thirikari. Kiuria kiria wagikorwo gicokia haria thi, how many jobs are you going to create? Kana ni employment cigana gukorwo gi create na thirikari ikorwo ikiheana incentives kuri andu aria marandika, andu aria marambiriria kambuni njeru cia kwandikana kana ona mundu ura wina kambuni irandikithio maigana na ugakorwo kwina incentive kana kwina advantages uraheo ni thirikari ile iguru wa andu arĩa matarandikana kana andu arĩa matandikite andu ethi nigetha tukorwo tukiona andu aingi muno magithi thiini wa manufacturing and industry na ona horo nginyagia wa taxes cia andu arĩa maraingira thiini wa manufacturing na business licenses ona cio uri ingikorwo igitwarwo thi nigetha na bureaucracy yo yothe nigetha tukorwo twina andu aingi muno marathi thiini wa horo wigi manufacturing. Akoni horo tocio president rauga horo wa thitima igoithio maundu macio mothe ni mekubatara gukorwo na intervention ire iguru muno. Koguo mwiciririe wa uria tuguteithia youth ni mwiciririe ukorwo ri thiini wa o mundu othe meciria-ini make agiruta wira wake uko we kindu twitaga mainstreaming dikani uria twekire kindu gitagwo gender mainstreaming. The kind of vigor kana energy iria twahuthirire gwika gender mainstreaming thiini wa bururi na riu ni tukinyite handu ta bururi tukauga ati uhoro wa gender ni uroretwo wega in fact wakinya handu nginya ni makambiriria kuga riu mwana wakaheona ni ukubatara gwika atia so that kind of energy no itumirwo oroyo bado kwari uhoro wa mainstreaming maundu megiki andu ethi nigetha hindi ciothe tugika maundu mothe tukoragia how are we taking care of the young people you Taki tuna discuss maundu maingi haha megi lack of disconnect uko kwina disconnect nene kwina disconnect between the paper na reality togo bwana speaker uga ona ongerwa tuna discuss nayo muno gakora ni big four ni gwakona ndida uciaririria tondu nyona gwakwa ciwa na hawks goka gakura togo arauga even manufacturing tutikwariria horo maya maundu manene no na toto tonini twi matura twahuru barui aiko kinya no sino ko import tura import mundu rathondeka huru baru akenderia ko mundu tari Jomo Kenyatta ni kurikana yahetwo tenda ya guthondeka laptops iria twiga cia ciana ni kurikana JKUAT kio nyamu icio aspano kinya university iria twina cio tha ici no nyende yuke twire oko ni ta Jomo Kenyatta iteithitie atia the surrounding community na technology yao oko ni ta KU iteithitie atia oko ni ta Kimathi iteithitie the surrounding aiko Jomo Kenyatta yoikaine ta the hub of the technology ya agriculture na mundu megi technology juja ni benefitete ni indo cigana ciku surrounding togiwa the ma improve maundu maya ai mama na haha na nikirona kwina umithio uyu but there is a great disconnect na ne otokuga na gukuga bwana speaker ugoko like tume tutigigana youth all the tutigigana leadership positions tutigigana no tuike kaundu gauteithia youth nyingi muno through the policy paper as pana ginya kiabu and that's why bwana speaker waziri uyu twageire kindu kia uyu karugo wa thang'o wa youth twoka ndamwire ndu wa mbere within few months korwo tuthondekete the policy paper ya youth ya kiabu na ni arawikwa on it now ngimwira nu haha ai reke tuthie kuga ati youth atwira wa youth ni guthaka mubira tu kwina beyond guthaka mubira ai kwina maundu mangi na ndia challenge kinya youth ngia kuria Kimoro na no nyende gucokeria mundu wetagwo Alibuke kuria Kimorori Wemba
kuria Murang'a ndamera youth ona waiga ati kwa tournament kana ligi kire youth interested na kio hau we ni misguided tondu arenda kuheo uniform na mubira ukamuuria atiriri ni waheo uniform ni ndeta MC ndakwa uniform speaker ni athondeka tournament ni akwa uniform ni athondeka ni akwa uniform no athondeka no amuhe uniform na mubira after hau we twagutwarako beyond hau we niki kingi wa benefit na talent yako ni tuka twira ati thondeke na ngima example andu agitwa discussing na ha rwiro ngimene ithu takiabu we twenda kwamba guthondeka the structures cia sports igira oguo ona ni ndauma giteini ni ngagwa ni ndathondekire structures o tore ngima example no ria ngingira witeithie kwa na a lot of disorderly okone aya mathienda kuma ha okone mathienda o no twambie gwika ngimaririria ngiuga ru haha ndenda twike undu witu twenda tuthio ngimenderie kioneki yakwa kuma haria turi na haria ndenda tuthie na gikiingirana thaisi ona ngiuga oroko kwina thina wa matatu atiri moka makahingicana na andu aya nduka na aya nduthi ngimena sa inyu andu matatu mwiha andu mwiha na nduka mwiha na mothe makigia ndenda ku instruct ndenda gukwira atia riria tukagia na kioneki ya beyond the power athini ndau magitine tagwo speaker wauma hau wi andu magakuririka what next aya kizugo ni kigiwa ni ati we need policies twenda policies here youth empowerment which are really actual tuko ni propose todo youth ni 75% na youth ingitha ici ni mathomete na ni maenda mawira no matire mawira what we need to tware motion where every industry Kenya can industry can ministry can organization all those ministries organizations and maundu macio mothe kana industries kana everything kana ministry kana kwa county assemblies kana kwa county governments we must have that percent representation ya youth that is ugono gutonga gukaba they know unemployment kana youth empowerment ya for yo witu okoni ministry ya foreign affairs let us have 30% of those people maru to ministry niyo makome youth because you are educated and we have the capacity to do that work tutiakogo tuona ati ginya the appointments ya shireko ni andu ginya mena miaka 8 andu matu ye thirikari no maheo mawira ginya directors handu ginya mu youth angota gusabu no mundu ari thirikari tu ye thirikari kuma miaka 30 ginya tha icia miaka 8 tutonia ginya andu mena miaka 8 maheo mawira where youth wana siasa meka campaign mauga ati riu twaingira youth ni makuheo mawira youth makakoma magicreate mako 50% in the government which is a lie let us actualize tuko kwena policy na ati audition oginyo hanike ati ko kwena ministry kana kwena county government ita employ 30% ana youth utika audition ugako ndunguthi na mbere wako na maundu macio tondu tha icio igwa ati ndu makiwa kana tonga igwa youth empowerment kuringana na atongoria ri nitogwo MC ugwa haha ni guthi guthakithia mubira wathi wathakithia mechi imwe constituency kana kuria ucagwitwo MC ati yo ni youth empowerment wathi wahundete ka beauty contest kairetu ati no empower ayetu acio youth wathi agaweka mahodi ka fashion ya ka youth aga no athi harambia youth ati no empower those youth that is not empowerment oguthio mathakithie mubira ucio macoke mainuke hwaini kwa muci the next day what will they do let us have long term solutions not short term solutions for the use of this nation tuhurire thimu mwiroreri namba ni kifugo mugwanja inya kifugo igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kifugo mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu turaririria undu ukoragwo very dear to my heart na ni uhoro wigie gukuria njamba njithi na uria tungikorwo tugiteithika thiine na kuingira thiini wa utongoria ona kugeria kugacirithia miturire itu Musani Kirofi Elder Kirofi Mwabo Elder Musani Kirofi dare na oru ya mai mahio uri okuo wega twerega ine tene munene twerega tene ndo mwabo no ndi demoketa ni undu wa wira rucini ngakiona mwisa wa Kameme TV tabarire no ikoragwo isawa muno niguo ruta wira riria wina hinya niguo ndongo Diatigaithia atongoria cio me studio muthira ndamarutira ngobia mburu ona korwo ndirĩ nayo tondu atongoria ni makeheo kuma kwĩ Ngai na twera das ni tukema respectaga muno njoke njuge atiriri ndung'wa mburu ni turona hĩndĩ no thirikari iratwarithia maundu wega mwena ũmwe tukona ni magira mwena ũngĩ tukona ningĩ ni ta mahotoma na no twende ikorwo ĩgĩthiĩ ĩkĩmabalancaga tondu hĩndĩ ĩno turona bũrũri nĩ ũrathiĩ ũgĩkũraga rĩ tugacoka tukona mbeũ njĩthĩ ndĩrona mawĩra hau nĩ tũrakorwo tũgĩcaya mũno tondu ndung'wa mburu bũrũri ona ũngĩagĩra ona ũthakare ona gũkorwo kũhana atĩa tũcoke tũtuĩke andũ matirĩ na mbeca cia gwĩka maũndũ mao kĩbinafsi bado no gũkorwo gũgĩcaywo koguo no njũrie maũndũ maya magerie gũthi maigananĩtio tondu ndung'wa mburu hĩndĩ ĩrĩa tũngĩona tũngĩkorwo tũkĩenda gũthiĩ
ona korwo kindu ni kiendio raithi na nduri na mbeca cia gukigura andu ao batingikorwo wega no riria kindu kiu na ringi kingikorwo kikiuma thogora standard no korwo wina mbeca andu ri ni ukuona hindi o nginya bururi waku ni urakura koguo no nyende kuria ohoro wa mbeu njithe gukorwo magietherwo opportunity harorwo wega na andu aria ringi maroka kuonjoria kuma mabururi ma nanja magiuka magatiga kuheo first priority tariu ndu mwamburu ni tuonaga ringi tungikorwo tariu ni ria ndathia thoko ingi tuguthi kwendia kindu gikomba kana githura-iri ndathiaga ngenderia mundu uria wi thoko-ini iyo nake agatigwo akiendia kuma mathaa ma rucini nginya hwaini na ngacoka gicagi kuria Gatundu riu nona riu mundu wa nanja abatie okorwo he kindu biacara kwenda kuhura na ithuĩ kindu giake agoka atwenderia ithuĩ na ithuĩ tugatigwo tukienderia guku Kenya tondu uguo niguo biacara ingithi na mbere riu nyingi tuika ati ndoka na kindu na ndathie haria marigiti ndakiara ndatuika ni ngukiendia na mbei ya ritail ndu mwa bururi mundu uria toira hau thoko yo ni akwaga kindu koguo ni no njuge tuyari kuigananio na hararo hau mwena wa wonjoria nigetha muhuko wa mukenya utigirirwo wina kindu kiraramba ciriciri nigetha tutigakicoke na thutha andu mwa bururi riria turona bururi ni uthiite wega na ni tukinyukitie makinya mega. Aya, thank you muno Msani Elda Msani kiro fikuma kuria mwena wa Mai Mahiu gatha thimo muno no genda muthenya mwega wena umithio. Aya, tuwe thimu ingi Kameme TV irekeratha hello. Haro bro ndangwa bro. Gura. Ocio ngura athika. Uri kuo wega? Ndakwega. MCA wa kuo guko muthi. Ndamona genete muno ni ambia geithike ni ngwambia nake. Ndageithika muno. Ndakore gatagati ndi mucomore hau. Na muthi ni kugathika ni kugwetha. Tugeithia speaker. Ndageithika muno. Na moyubi ucio ngi jamba jibe. Etagwo gicuki. Gicuki ni geithika muno. Ndageithika muno. Riu ndongo ngigira ndereti-ini ri. Wambere nyambĩrĩrie neno ĩgiĩ mbeũ njĩthĩ niĩ no njuge atĩrĩrĩ o ta ũrĩa kũratuĩka atumia mekĩrwo thandi-rĩ niĩ nĩ ingĩenda kuga ũndũ ũcio naguo ũkuruhanio wĩgiĩ kabineti-inĩ macieci-inĩ tondũ nĩ ma mbeũ njĩthĩ point ĩrĩa ĩngĩrutwo nĩ mbeũ njĩthĩ tiyo ĩngĩrutwo nĩ mũndũ ũngĩ na nĩ kũhota gũtetera andũ arĩa angĩ aya nini me gũkũ ũguo tondũ tukuma tũthurane wonaga mbeũ njĩthĩ na gũkũ ũguo ndĩtindanagĩrĩrwo nao atongoria me bata nao hĩndĩ ĩrĩa maroka gwetha kura no kura ciethwo rĩu na maingĩra hatikoragwo ũndũ ũngĩ rĩu hagĩkorwo mũndũ wa kũmatetera huainĩ na kũrĩa twahoyaga kura ya andũ a nduthi andũ a kĩrĩ tũticoke mwena ũrĩa tuone marahinyĩrio na njĩra ĩrĩkũ na mahana atĩa ũndũ wĩgiĩ wonjoria naguo njuge atĩrĩrĩ nĩ mathirikari haha nĩ ĩkirĩte wonjoria ũkaingĩha mũno tondũ ndũrĩa maraima China-rĩ maroka na indo no indo icio mokĩte nacio magũrĩte raithi rĩu niĩ ũrĩa ingĩhota kwendia ũkona mũndũ yani ũrĩa mũndũ ũcio angĩendia niĩ ndingĩhota kwendia tondũ ũkĩte na kĩndũ kĩu direct no nani ngũrĩte gũkũ ũguo ũndũ ũcio ũngĩrorwo wĩgiĩ wonjoria mũkenya-rĩ no ngene mũno nĩgetha onjoria magĩke atĩ magĩtuĩke a gũteithĩka gũkũ Kenya nĩ mwageithia mũno nĩ Ndung'u Nyambura. Ndĩrenda twageithĩka mũno nĩ thengio mũno Ngura geithia mũno andũ a Thĩka o nawe. Tũmageithia mũno na MCA agĩtutania arutĩte wĩra no tũramũkenerera. Asante sana. Thank you. Haya. Tuwe thimu ĩngĩ. Kameme TV hello. Habari yako? Mzuri sana ũhoro waku? Nataka kuelezea Ndung'u wa Boroi. Ndĩ mwega mũno niĩ ndirĩ na ũru ũhoro waku. Na speaker ũcio wa Nyĩrĩ. Ndageithĩka mũno bwana Mwangi. Na athuri acio mena nginya MCA wa kũrĩa wĩteithie. Twageithĩka mũno. Rĩu-rĩ. Ũhoro ũcio mũraria hau nĩ mwega mũno. No twĩthĩ no mũtũkoretwo naguo ithuĩ andũ a Kenya. Tondũ andũ arĩa mokaga gũthurwo-rĩ. Hĩndĩ ciothe mũndũ akoragwo akĩaria o ũhoro wa youth. Arĩkia kuoya gĩtĩ-rĩ. Akariganĩrwo nginya youth acio othe. Rĩu ũngĩrora bũrũri ũyũ witũ ta rĩu nĩwaigua ta rĩu kũrĩa kwa youth nĩndaigua mũkiuga atĩ nĩ kũrathondekirwo ningĩ committee kanjũ na rĩu ũngĩrora andũ acio mathurĩtwo kuo-rĩ hatirĩ mũyuthi nĩguo maretha o andũ arĩa twathurire andũ acio ahutu no marathiĩ gwetha committee icio nĩgetha mathiĩ kuo makaheagwo mbeca bũrũri ũyũ ũkorwo nĩ ngũrio-rĩ tũngiuga atĩrĩrĩ andũ acio akorwo othe tondũ mũndũ athomithagia mwana nĩgetha agateithia bũrũri na ageteithia-rĩ matige kũheagwo itĩ
tondu mundu ucio ndarikitie kurera no muyuthi uria aturaga mathuraga ndari kindu onaga niguo ngorora biacara teo ya andu ya indo icio iraima kuria kireri icio mukuaga irati ihingiriirio ri iria ihingiriirio poti-ini ungirora irio icio ni cia njamba njithi no ni urona MP maya maria mena opportunity ya guthie kugira indo nio maroka makahinga cia mundu munini nigetha mahote kwendia ciao nigetha aya mamahinyiririe bururi uyu ni ukwenda tugurure na njira ciothe na tumenye tugithura mundu turathura mundu hana atia tondu ona gutuika maundu mamwe nithio twekirite thina tondu mundu oka na mbeca bururi uyu witu atura ni guka gwaka yuthi tira kumenya autagurira ku kana arateithagia andu atia ni no njugire atongoria acio me hau ni marakega muno ni mararia oro mwega muno na njokerie kameme ngatho tondu ni mututira wira mwega muno tondu bunge ya mwananchi ni yagire na pano kona bunge ya mwananchi tugithia kwariria kuo tukayana mathina maitu no kameme ni mutwikite wega muno tondu muraturehera andu maratwaka niguo na ngutiga na njira athuri acio mathie na mbere na kwariria na gwaka bururi na kunora andu aitu niguo asante sana na thengio muno Mwangi no geithie muno andu akandara aya ndiuga na tuna thimu ingi mwe tugikorwo tukioya kameme wa Nyambura ucio ndo wa Nyambura na urue ngara no horo wa rucini tikoru guku no kwega thengio no gutuhurira thimu ukengeithiria MCA ucio witu muno hau ri ona ndi kimucomoreo hau ri aitheka muno nida bae genagia muno ni toro ni atutagira mbeu njithi mwena uno ukengeithiria MCA ungi na no ri ungi uragitetera mbeu njithi muno hau uria ni speaker wa Nyeri nake etagwo Gicuki Weru ni gwiciria ni urauga atetera njamba njithi no gwiciria ni mwangeithia ne ndona ne mbeu njithi ona cio ti andu magiketie miaka na hau ni ndio mundu wina mbuya muthe ikiria mbeu njithi mathina maria hetukagira eni na njuge riu ingire horo wa andu ya kururi aya mathura gwa kururi andu mabatie kwehera herio no waje kwa hiyo bwana ndo nigetha na ithuĩ mbeũ njĩthĩ tukioneka mweke tarĩu ithuĩ tũkirie gũtũrũkia mĩaka ya mbeũ njĩthĩ bwana ndũng'ũ tũtirĩ kaũndũ ona kamwe tũngĩgana twerirwo nĩ kumĩra mbeũ njĩthĩ nĩ inyuĩ tũrenda nĩ inyuĩ tongoria rũciũ tũkiũragia atĩrĩ mbeũ njĩthĩ kaĩ gagĩtuĩka mũtongoria wa rũciũ mĩaka yakinya ĩrĩkũ ũgakiuga bwana atakirie mũgerie gũtwĩciria mũno thiĩ na mbere ndũng'ũ nĩ tũrakũigua magerie gũtwĩciria mũno tondũ rĩrĩ bwana andũ urona mundu akinyĩtie mĩaka nginya 80 negĩtĩ-inĩ na rĩngĩ gũkũ kwĩna anake mathomu na andũ tacio moke moyo na kĩigana ona rĩngĩ matwarwo mawĩra-inĩ ta mau matuĩke a gũteithĩka maũndũ mamwe nĩ mamagegania nĩguo nĩ thengio mũno Ngarara nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku geithia mũno andũ athĩ ĩko nawe aya kamũira tũrorete message iria tũtũmĩte thĩinĩ wa Facebook rĩ hena kĩũria ndĩ nakĩo haha nĩ tũra discuss mũno maũndũ ma gũcenjia katiba tũra discuss mũno maũndũ na kũringana na ũrĩa mũhuhu ũrauga rĩ ĩno katiba no tũrĩcenjia one way or another ĩno tukwahota no tũrĩthiĩ referendum no ngorwo yahota kwa ĩgũthiĩ referendum ireme kana yage no twithie haria referendum-ini maundu maria njamba njĩthĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtia rĩ kana twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthingĩrĩria mũno maria tũiguaga hihi katiba ĩno ndĩkoragwo ĩcugurĩkĩire bwana speaker nĩ ta marĩkũ wa mbere horo wa gũcenjia katiba meciria makwa nĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo gũka na program thĩinĩ wa katiba itũ ya gũtũhe ihinda rĩa gũcenjagia katiba after every 10 years that every 10 years bũrũri-inĩ ũrĩkoragwo warĩtie andũ makaranĩria makaiguithania mani maundu mana tukorwo tukibatara kurora thiini wa katiba itu nigetha tukorwo na katiba progressive kana katiba ya uthii wa na mbere nigetha after every 10 years o tura tucenjagia mihaka ya constituencies na mihaka ya kura kungi ni tukubatara tugeciria ura turecenjagia kana tukarora maundu maria tuona miaka yo 10 matina tuteithia ta bururi kana maria tureciria ta bururi ni megututeithia miaka yo ingi roka 10 nigetha pia mundu age campaign gite kira renda kia president kana kira kingi ara campaign pia ari na ideology fulani ya maundu maria arenda gwika na thiini wa katiba itu tugakorwo twina program ati no tuhotaye gukorwo twina a more defined program nigetha tutige ma interruptions maya maroka mundu okira kiroko akauga katiba ni gucenjio na riu kambia ningi gutuika ni siasa ingi na ni campaign ingi anyway meciria makwa ni ati
thirikari itu ni top heavy twina andu aingi muno anene hari iguru muno na twina bodies nyingi muno ira overlap. Sorry to say tondu kiumia giki ndirari na andu marajereire wabici na ni wira mwega mararuta metagwo National Environment Complaints Committee ni ombudsman ya environment no waroroko na twipia na andu angi metagwo NEMA o hau uguo maundu ma environment na hari na body ingi nyingi muno twina ciradi na maundu ma environment thiini wa bururi na ndirauga ni tondu wa that body, ndirauga just as an example ya body iria twina cio riu ta cio cia maundu ma environment ni bodies nyingi muno thiini wa Kenya. Urathi kuona ni body irathi gukinya 10 na kindu. Ungithii sector ira ndiraturaga tene ya mai na kugakora ni bodies nyingi muno kwa jecio ni 100 ire yadiru no horo wa mai na iraruta wira ciothe iraruta wira oro undu umwe na tutiraga mathina mara twina motha ici. My thinking ni ati bodies ciothe ni cieherio gutiguo body ino imwe commission nacio ciothe twina cio ciothe ri ni ipunguzo tutigwo na commission igiri na commission nacio igiri ri iko na secretariat imwe anyita these constitutional commissions tondu nyingi cia cio no taru mheshimiwa hani ekugaga twina National Cohesion Commission no ru ningi turi ona ngeretwo building bridges na no gukugia ingi kurio ingiri ku cia muthemba oro tocio. Haya riu warora duplication ira twina thiini wa bururi uyu executive ini iri iguru muno tungihota ku wrap up iyo na koni executive order munene wa bururi akuruta na uge riu ni order kana na bunge no twina wa andu matinde ko maitengana to maundu very cheap ati tondu nigwa twika county no ni kweherio na ni tukoreka those are very cheap things. Surely you cannot be treating Kenyans with this kind of nonsense. It is not good, it's not right. Andu acio bunge maiko magaikara thi mundu agerie kurora one ni kiundu kiriku tungika revolutionary gya kuheria koni ta body ta icio ginyitanite uguo nigetha wona cieherio ri ta bururi to save makiria billion magana macio magana matatu ta wiciria billion magana matatu tunge save kumanagia na korora andu aria nene haria iguru aya mari in the overlapping bodies tunge save besha icio ri tacoka unjire besha tungiuga riu tukwandika andu ethi na andu acio ethi ri marihe ngiri 30 o mundu o mweri thiini wa mashinani. Ndurenda kunjira no wandike graduate othe thiini wa bururi na wandike nginyagia andũ othe mena diploma thiini wa bururi makorwo magika maundu ma thirikari na gukorwo kwina economy irathi na mbere riu na wambirie nginya kuona andu ni tondu ni wambiria kuona their daily bread meciria ma wambiria gukira hena riendekithia riheanitwo ni mundu gwitwo Ekuru Aukot na ndirenda gukuria utaki tondu we MCA riendekithia riri ni riendekithia nie kuringana na nie indarerora uguo ngona tari kindu kingi uguo rauga kindu revolutionary tondu Ekuru Aukot ugite atiri it's not revolutionary. Aukot is not revolutionary. He's just looking at the political class. And the problem actually, by the way, tigana tondu hari andu makire na emotions cia politics na wana siasa ri tondu anyway wana siasa nio mararega kuoya ikinya ri, but the actual problem of course which is more revolutionary is actually in the overlapping executive functions. Reke nyambe njurie kiuria tondu mundu gerera muno horo wa revolutionary yuria undu uria augite undu hena maundu maingi muno endekithitie undu umwe uria nie ndiranyitire hakiri-ini ciakwa ni atiriri handu hati tutindage tuheaga ciringi billion average ya billion 340 gwi counties handu hatu nengerage county government ico imenyage uria gwika ri tuoperatage na county assembly ri tuoperatage na ward the smallest administrative unit thiini wa bururi ward heagwo ciringi milioni 200 o mwaka andu makamenya andu mebange nacio no matigetie mbeca ingi ngoda gukwira maundu mau ma mheshimiwa Aukot ni emotional. Ni ndirathire across the 3 counties Nyanza the last weekend yothe nikuo ndirari na last weekend ndari kuria toma guku ndathire Mombasa na the issue iria mena cio turarizire 10 to 11 points na no nyende uciandike na mundu mwithikire ne uciona wa mbere ni Senate tutikage na Senate niguo kwa gitumi wake tutikage na women rep heana gitumi ugithia ya mbere Senate tutikage na Senate okorwo tukuya na Senate akore ta chairman wa MCA as per now ni senator wako wa Matangi
dadi ndamonete muthenya umwe tu kuri assembly niwe wagirwo ko agitu guide twita ma MCA tondu maundu maria maingi ekaga ni maria njikaga wa ucio no oko tutikumwa pa uguo akoreta chairman wa ma MCA ni nefte wake ne women rep na nominated women ye maiguko makeria kindu kimwe muto marariria maundu ma agenda women rep agirwo ko okonita witu wa mucobai aiko ena gikaro na aya aitu all the mayor assemblies makiaririria maundu maya ma atumia tukumeka atia which they don't do oko ti uguo tweherie kana tweftie kwa matigwe kwa turauga wagatatu we tweftie nominated all the mefte wakana billion twaigire ya tuthadi ati no maga ukona tuthadi maundu iyo turiganirwo niyo ya kana change of dates yume kuma kuria mweri 8 August yuke December ya gatano tucenjie ino revenue allocations one vote one share tondu oko ni ta kameno no ogugu muthi kameno ni wodi kuria Thika ina kura 53,000 kuria Garissa kwina wodi itagwo gara ore ina kura 1,200 1,200 no ni ndwa uko inene uguo tutikuhutia reke uko na MCA no kura imwe is equals to one share nigetha revenue mundu wa kameno akiheo million 53 ule raheo million igana rimwe ria million ke imwe akora heo 53 ule nakaheo 1,200 agaire andu ake ugoka yuti namba 5 na ntoza date commission ici ciothe ciebe cini ugo bona speaker wa siko skirite 5 ya gatandatu ni ici ciothe twitaga ma provisional mothe mefte masifu mefte tondu othe maiguru nginya mathi mefte oko ti for example mothe insecurity ngiuka witeithie mundu wa mbere kurio ni polini ni MCA wa kwina insecurity no ni musemani wa insecurity ndietagwo wakana wira waku ti security thina mbere riu ni kunana ko iguru twauga oko ni kaundu kangi tuge atiriri okorwo ni maundu maya megie iyo twi namba 8 maundu maya ma twemetaga atia maundu maya ma revenue no yuka account ino twagira ati 15% ikuruke to me improve yoke nginya 40% takiabu oko ni ta 40% ni gututeithiriria tondu mbeca nyingi ciurire kuria national government maundu ma ria muico ngirikiriria ni twigite maundu ma migunda iyo ni yoigite 20% ira twigaga no imwe yari maundu ma migunda guko kwina acreage ria family yagirwo ko inacio no maundu kutia uhoro wa utongoria te leadership kiki ati ni data tunine witeithie tunine juja tugete juja constituency ni one ward ko nginya ai kwa rais ndona witeithie enene tondu ikirite bana gekira mwena uyu ungi andu aria kiahuria mationa we represented to maiga ati maundu mema noko ungiuka kurita Nyanza aguku maragwa na ni maragwa na mena kura 54,000 na nona kwina constituency kwa Muranga imwe ina kura 54,000 woka kuria ward ya Kameno ward ina kura 53,000 no matirite na handu hanini uguo no tutingihutia leadership no ndo hena other factors ta geographical koguo ni izo nizo issues ciakwa kungikorwo ti uguo maundu ma prime minister maya ati tuthondeke maumau iyo ni kuraga siasa no na tungioka uguo ningwendera kwira Wanjiku wa Kiambu Mount Kenya uguo maiga tuge na prime minister parliamentary system guti hingo Mount Kenya tairani of number ikaruta wira niki constituency ile siko ku Mount Kenya region compare na ile siko kuria for example kuria Nyanza Kakamega mena constituency almost Migori mena constituency anga idata tumugwaja compare na guko gwitu Muranga Mount Kenya tutina constituency nyingi niko igwa ati itute na kura nyingi no MPs aitu a Mount Kenya ne anini muno so the issues ila tuna muno ya leadership na constitutions no masejerio parliament tutaweka referendum gicukebe ni kuona tungithie referendum jabaje tugwetia ki aje ndire ndirameigua kuri andu eri nie ndio koigo twaira mucemania kwa Nyahururu kwa Laikipia county na ona Kameme TV ni makavire very well ndore heto hageria horo wa agenda kata ithuĩ youth leaders tokete na kiria mumembe ndamu atungenda constitution yecenjia ya bururi na ni ndacainire nyamu iyo na ithuĩ tugatirire youth hau no nginya ikorwo oko katiba no nginya cenjio ri the youth must be involved na ithuĩ tugatirire ino 30% tenders na procurement ri she total 45%
because tutikako tugaga ate youth we are the majority no wakia ni maundu ma tenders na procurement tukao twikitwo haya minority na andu disadvantaged. How does it come tuigo ya kura ni tukao twi majority but higo ya mawira na higo ya procurement na higo ya koyo tenders ri tukao twikitwo haya andu minority. That is not good. Nayo dago ukoro twiho kwa hiyo tugaga ata youth it must be implemented tukoro ate youth the use of this country oko constitution ni gushenje oko ni mandatory the use of this country no ginya mako oko ni tenders oko ni mawira maundu macio mothe ma procurement no ginya iko 45%. Na ni maundu ma magitugaga if the constitution has to be changed ni donagira wega atiriri oko ni CSs cabinet ministers cabinet secretaries they talk to kama he mashagwo kuma kuri abugera mari shagwo ni andu tondu tha icio kuraga andu amashagwo CSs ni mundu kuma na ona ku mundu ucio na ndare na baby ndare na political ndare na maundu ndare gukaruga magitika ndare na inclination yethe ya siasa. Koko we need to elect twakwate a minister mashagwo ni president. Let them come from the MPs who are chosen by the people because I call andu muigiwe ni wetikite ugutume bungere. So the president no akona faith nawe na ni ukota kuutawira tondu ni ukoro nginya ukimenya atiriri ada kuutawira the ministry no ri digashoka gite gakwa kiake kia bunge no thio koraga ndama mashagwo ni mundu kuutwo naku maybe it is even a girlfriend maybe even a boyfriend no roka guko tondu we ni ukoragwo we na relationship na mundu hali iguru ukagete kia ministry they are not going to perform. Na wakia nyingine ni kwa county assemblies kwa county government itisha CEC sire ebusha ma MCA ama shagwe ni andu yeza tutie ukona andu ingi ba utawira ku tondu ugikwa MCA ni mushagwe ni wani utuge mweshimo ha ni MCA ebo he CEC wa youth kwa Kiambu county kwa Kiambu government county government and that is going to be good tondu na kota ko ginya kime beta MCA sire andani ya shagwe ni andu ri yako wakiota kumenya mathina ma mena andu tondu na interact na andu na gaja kama hoya kura kwa ebo kone okoyo gitike kyake ya CEC na andu ngeuga ha ni undu mwega muno ni atiriri if we have to change parliamentary system ri gikoyo gitu ne gikuumia tondu kwaga ruta tha cio kwaga kwina constituency ndaro ataro iru constituency it has a very big population ina population ni nene muno no gakora atiriri mubunge cio waru yuri ariko na vote makoria bunge agicagura prime minister kura yake ri kwa rimwe na kwina constituency kogena kuria Garissa kaina andu gritwedi na kere kura yake no ni maiganire kura amoko ati kwina kaundu gutia teithie ko turi ingi muno no gakora ati turi na population ni nene no mubunge cio ri kura yake ni iganire na mubunge ngira represent andu 30,000. That is not true. Ebu kona kauru oko ntukota gucenjia constitution ni ebu iko kirore wega muno na tumenya kana turathi tutigako tukumia tukae ko regret baadaye. Haya kithobe tuthome message iria utumite kamuira ino ndona mathaa macio ni matengerire ndira guthoma message iria ukoretwo wandikite rucini ruru nigetha tukorwo tugithie na mbere na tafarire no thi na mbere na gutwandikira message hari uguo Facebook wathie Facebook ni ugutukora twi hari uguo Kameme TV Kenya kana tuhurire thimu kifugo mugwanja inya kifugo igire imwe igire inya ithano kana ithatatu kana mugwanja waithaka wa matunda ekuria mwena wa Mirema guku Nairobi akauga atiriri atongoria aria twacagurite ni mathire city kuria maisha riu mathina maitu matingi makinyira guona ni nda ciao mahangagira. Haya Martin Karugo wa Kagwathi nake akauga atiriri atongoria aria twi nao bata wao ti gutungatira Wanjiko no ni kwihunia tu na family ciao. Kagenyua mari kuria Saragita kauga atiriri nie ndirona uthii wa na mbere ona hanini kwanja guku gwitu Nyandarua twahuhire coro na kuria kwari tureherwo crusade twikuo deliverance haro acio barenda crusade tore guthungire andu Nyandarua mutikamake Yesu wako karibu kurudi. Anthony Kimani nake akauga corruption is what is affecting progress in our counties. Kana ugumania niguo urahotomia uthii wa na mbere thiini wa county citu ona thiini wa bururi no reke andu aria makuruhanitio na maundu macio na andu aria other people no andu aria mekuorotwo no andu aria maikagiria atongoria acio na ateti acio kura handu ha guikiria ni andu aria maikagiria ateti kura handu ha guikiria atongoria ni giconoko kinene ucio niguo Anthony Kimani arauga tutige guthura ateti tuthure atongoria. Harrison Thuku wa Kahenya nake akauga atongoria acio othe meciria mao korwo marorwo wega no mateithie yuthi muno. Congratulations arario horo inyuĩ atatu hau no mundu ugaga thank you
no to githie na mbere na guthoma wa ben kuma maraba kimuco akauga atiriri mungeithirie mwecimi wa Taki na mumwire ang'ang'ane biu nginya services cia Muthara dispensary cia batire piu hatari kindu kiraga ndomereri ogwiciria Taki wanyita muno alright hashtag kwefarita Jimmy Mbemba akauga atiriri utongoria wa matura wokire guthukia tondu ona urigagwo no ugukaira DJ Mark Japez nake akauga atiriri hakwa nguona kumwe ni kurathie wega no kindu githukitie utongoria ni ungumania tondu ukoraga mawira maheagwo andu o aria marenda koguo mbeu njithi igatigwo itari mawira utongoria wa matura turi o kuraihu haya uguo niguo DJ Mark Japez arauga Fiber katwitwi nake akauga atiriri aige atongoria matwaraga wiguni wa mundu kiumbe matura-ini makaga gutungatira muingi haya thie na mbere na gutwandikira message icio no na ndarora mathaa haria ngona ni ithaa ria kwibarita rithiete gukinya uguo ndirenda he mundu ndagika imwe mundu aheane kindu gitagwo closing wakiri we speaker we wakiri heana closing statement tuthie tureketie no nyende kuga maundu megie utongoria thiini wa bururi ni mekubatara andu aria mari thiini wa wathani makorwo mari in touch na mwananchi wa kawaida na toguo hari mwandiki muhaura uga ati atongoria ni mathire city andu ni makorwo mashinani na nigetha mamenye exactly maundu maria marakorwo maki affect mundu wa kawaida na njoke njuge toguo ndacokera na njui gwiciria point ya kwerira hinya ya kuga ati tungihota kweheria gikundi kinene kia andu aria maheagwo mbeca iria nyingi muno thiini wa bururi haria iguru mbeca icio iri distributwo kuri youth ya Kenya no tuhota gukorwo tukiandika andu aingi muno na makorwo magituhe uthii wa na mbere ta bururi na direciria no tuhota gukorwo twina makiria bilioni 300 iria irihaga kuria iguru mwaka kana na bilioni makiria 150 igicokio cithie ciheanwo kuria thi kuria andu aya nini mara graduate o mundu arihwo 30 na mundu ucio hote gwiteithia thiini wa muturire wake na akorwo ari mundu productive thiini wa bururi na mathina maitu ta bururi macoke meke atia mathie mathirite makiria maundu matatu wa mbere ni kwenda thirikari ya invest muno na civic education tondu aiko hena kiundu tuga ona kirikaniro without Bible even God is silent ona aspana oria turaria hena mbeca ciagwa cia civic education no nyende kuria nginya muikari wa matura anjire kana ni uriona either okite guthomithio horo wa katiba horo wa guthurana maundu maria megie bata 99% ya mathina maria twinamo ni utongoria nginya mai maya turanywa ithe ndwaigwa mararwa haro ya mai ithe ndwaigwa mararwa ona githomo ndona ira makidiscuss mbica igĩ mafuku maria mara publish thaa ici nginya we akĩyũria kaĩ tuthiĩte kũ ndikana nĩ ũroneta gabuku kamwe ga social media secure ũguo nginya we kama kamwenyewe so niĩ no hoe thirikari mati maundu na referendum kana ki civic education is a paramount ni maundu magirwo gukorwo magikwo undu ungi hena undu ungi ingihoya thirikari na mwananchi wa kawaida nake eitikie hinya wothe uria twinaguo mu Kenya na hasa thina uria twinaguo Mount Kenya tutithacaguranaga guteithia tuikagia kura kuruta ndĩramaanisha atia ndĩrekeria speaker kura atuike mũmbunge kana atuike MCA nigetha ngamuruta 2022 ngageria kuga atia hingwa tukahota kuga atiriri kura turenda progressive ya atia even after how we no mundu ucio no tumu judge 22 thais kwira andu maikaite makua ni tukaruta mundu fulani ngerekia ni ndaigwa kuwihoro wa Muthara next week ni kurekirwo murika muizi thibitari yo erari njuru muno in fact nginya ungethi hau thaici nginya gutugutwo gutire cukuru ya hau ni yaheire ona ndarite nginya governor hena handu wa gukinya ithu tuyakire thengi muno andu awiteithia na Ngai amurathime kamwe turekerie gicuki ni ngiuga ati ingenda kuhe challenge to all the leaders who are in office they may not really oya leadership as a privilege from the people and from God tondu gucagura ta mutongoria ri we ucagura ta MP kana MC kana governor kana senator kana women rep ni andu ingi muno mendaga giti kiu no were ni muingi na ni Ngai akoire utuike ku represent andu acio koguo tiga guthie kuria bunge ko ya heheto ya 10,000 kana guthie kuya mbere cia mwananchi rutira andu wira because that is a privilege you have been given by the people and God. I thank you so much na ndagithia andu anyire muno na andu amukuru hinya asante sana. Thank you so much bwana gicuki ni thengio muno ni kuroka Taki nigana muno ni kwaria nawe ni thengio na speaker kagucia nawe ni thengio muno ni undu wa kuroka umiri onyiri thengio muno iyo ni thabari nene muno no ithe mutirakereire na ndege
Wewe no karwege ukagwara bugo congratulations by the way. Ndio kwambia kuihuthira. Eni. Tondu riu irakirehwo nigetha ikihuthirwo.